Nĩ gĩko kĩrĩa kĩgũmĩire estate ĩno ya Cottage ĩrĩa ĩrĩ tauni-ini ya Nanyuki, Aikari makimenereirie ruhonge rwa kurogota takataka kaunti-ini ya Laikipia, makiuga nĩ rumatiganĩirie kuona matikoretwo makiamukira motungata mao na kũiga mĩtũrĩre ya Aikari ya ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Murugamiriri wa estate ĩno Charles Mwangi oigite nĩ makoretwo magikia mateta kũrĩ ruhonge rũrũ na mũno makĩria mbere ya mbura kũringa, no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio. Akiuga rĩrĩa mbura yaura, gĩko kĩrathererio nginyagia rũĩ-inĩ rwa Nanyuki, na rũrĩa Aikari a gũkũ mataga maĩ ma kũnyua, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. So no tũkorwo na thĩna mũingĩ, o tũkiuga kwĩna mĩrimũ. Rĩu no tũteithanirie na andũ a Nanyuki. Mbeca ici citũ tũrutaga 150 o mita, moke kuoyaga mahuti. Na nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩka, tondũ gĩko gũtirĩ mũndũ endaga gĩko, gũikara na gĩko, twendaga ũtheru ithuothe. Na nĩgetha tũngĩteithania ũguo rĩ, no tũhote gũikarania na wega na andũ arĩa angĩ. Mwena-inĩ wa Mĩri Kagũre ũrĩa nĩ mũikari wa estate ĩno, oigĩte maraikara na hau kuona ciana ciao nĩ ihingĩte thukuru na maĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ mĩũru ikinya rĩa na ihenya rĩngĩaga gũtacũkio. No na kũhana ũguo, estate ĩno nĩ ĩkoretwo na ngucanio kwa ihinda rĩa mĩaka 4, gũkĩrĩkana ona thengia yayo gũkorwo tauni-ini ya Nanyuki, amwe ya ahũri biacara makoretwo makiriha igoti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri, gũkũ arĩa angĩ makiriha kũrĩ thirikari ya Laikipia. Na Cottage tũkorwo na thĩna mũingĩ wa garbage collection, nĩ tondũ Cottage twĩ gatagatĩ ka Nyeri na Laikipia. Na Laikipia nĩ matũteithagia tondũ nĩo twĩ thutha wao. Na o Nyeri to me kũraihu, tũkona wega tũhũthĩre Laikipia, tondũ nĩo tũcagũraga na nĩo tũheaga mbeca cia garbage collection. Na garbage collection moyagĩra mbeca through mita 150 o mita 150. Igeria rĩa kwaranĩria na minister marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno nĩ rĩringĩte ihiga thutha wake kuga ciũngano-inĩ cia ũthii wa na mbere nja wa kaunti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wangui, mwarĩ wa Gathogo.